Titus Mwangi na James Kito aria makoretwo makinyita itemi nditimũrano-inĩ cia mahenya ma mĩithikiri mareketie maria mbere na ndagika 39 na sekondi 22 maumetwo thutha nĩ Joseph Kamau na Efentas Gĩcheri. Akiaria mũkawa-inĩ wa Naromoru thutha wa nditimũrano ya thikũ 3, mũtwarithia wa mũithikiri wa tene na mũrũgamĩrĩri wa mahenya maya David Kinja nĩ atarĩirie bata wa mahenya maya makĩria makĩhũthĩrwo kũkũria iheo. There is a lot of good riders actually. Okay, I'm one of the older cyclists. I know lots of young people have been hoping that I retire, they get a chance, but that's not the way. You know, they have to work hard and rise up and go higher than we did. I try to stay motivated because I'm very passionate about the sport. So if the older riders are riding and training hard and sharing their experience and teaching the young ones, then we can see the level of the sport going higher. Josephat Githambo uria wanyetereire namba 2 ikereka-inĩ rĩhĩtũku augĩte nditimũrano ta ici cia Naromoru nĩ iramũteithĩrĩria kwĩharĩrĩria mbĩtĩka-inĩ cia Tour de France. Tia races ni race nyingi ili nipate experience ya kufika upande ile nyingine. Yeah. Kwa vijana wale wanainukia. Okay, target yangu ni kukimbia Tour de France. So hiyo ndio siri, ni mazoezi. Hiyo ndio siri. Yeah, na discipline. Kũringana na anyiti itemi mũthako-inĩ ũyũ nĩ maiganĩire na ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũiyũkio nĩ aikari makĩria kaunti-inĩ ya Nyeri. It's a team time trial. It's basically a race against the clock, against time, and for the first time we're holding it here in Naromoru. There's very few of these kind of races in the country and in the region, but it's one of the events that can enhance the discipline of a team or the riders to work together. Internationally, it's one of the most competitive events. So you find makĩria ma atwarithia a mĩithikiri 200 nĩo maranyitire itemi mathako-inĩ maya ma thikũ 3 marĩa maragucĩrĩirie nginya arutwo a thukuru. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Martha Njoki wa Kĩbesha.